atongoria atongoria aria me kimera-ini giki ri ni magite rukobe tondu ni hagite na muku ti bara ni muku gatagate karia maratongoria na aria maratongorio ni muku ucio ti munene ende no utuike munene kuringana na uria mareka tari uhoro ucio wa gutwira ati finance bill ira hetukire tutigane ndonire Moses Wetangula akira gathoni wa mucoba hindi maraikanirie miario na mirio thiambo akironia kirire nguo cia UDA gathoni ro gajukite guku ta mubunge muthure ngiroraga finance bill ya thirire ucereirwo muno ndirona onake Wetangula ndanamwira tari kaundu kega kana tari information aramuonagia we nduri handu riu undu ucio ri ti mwega na ti tutinamenya finance bill no nituronire ati mwaka uria muthiru ri marakara maria mari na muingiri ni marathomithie thika tugaga wa muru ta wa mwega ta wa muru ungirora hindi yo igiri mari na githuri kinene gukira ihinda-ini riri amuna ni marageretie kwariria muingi na niho jeri arawanyitagirwo ni undu wa gwitika muito wao wa kwira andu maheane mawoni mao megi finance bill tiati tutinamenya ni turamenyire tiati no tutinauga he maundu mamwe tutarata guko turona ta mahithanetio kugu thiini ni turamenyire ende muoyo wa Ojwang urari munene gukira kindu giothe na noririkane mirurungano ya majenziri ni gwakwire andu aingaingi ugu ondo uri gitumi muoyo wa Ojwang tikwa ni munene gukira andu aciangi no ni uria kuhana ihinda-ini riri kaundu kau karatiriga na gwire undu uria urari munene ri ni baba wa Ojwang kuria ciuria akiuria mabitha birithi mwatwara mwanaku agikumwo akirwo mwana uyu ri kuria twamutwara ri ni ugucoka umenye agakiuria tiriri dikina thina to dikina hinya ni mwamutwara mwakimuraga niki ciugo icio nicio iratumire bururi umururuke ciugo icio nicio iratumire ginya kanitha yarie uria kwaragio miaka ya 90 ni mararirie na gutiri mundu uraria ni kumena thirikari makirithio muingi ateti ni mahuri oteti mundu anyangura no ithuiri thirikari iria ihori ni yathurirwo ni muingi ugwa tongoria riria mekwenda gukuma muingi na kuonia ati nduro igari ni undu muru muno tondu marahanda mbegu iyo makamirimira na mbegu iyo yakinya eno yandu aingi marakarite Jeff nduru ndungika eno biraro cia bururi kana honge cia ugitiri muingi ungirakara gutiri undu honge icio ciekaga na niki gitumaga kuhane uguo tondu onao ni andu onao ni andu mathomithitio na maigitwo hau nigetha kwa isolate kana kweheria uria umwe muru uragiria thayo wa muingi uthereme uragiria maundu ma muingi mekike uguo mutongori uria wiho na Kenya magigwe ni ati ithue tutithuranaga ni tondu ni tukwenda guthurana tuthuranaga ni undu wa macuka tuthuranaga ni undu wa 500 tuthuranaga ni undu wa guthararia mishamanio ya muingi tukaheo mbeca uguo twathurana ri kianirirwo ri ugathie kwe mubunge tondu twakionire mubunge niwe wina nja ya mathina maitu mothe ginya mutumia kuheo mwana ukamwira atiriri ndona totanaguo wega na hindi turaguthurire we ndonagua wega tugacemania ucio ni urimu twagirwo kwiruta ithue ta a Kenya twathura mutongoria ri tugetikira guikara nake tondu ni matuire mairo ni gatiba ni twetikiretie kurikora no makiritohia ndungirikora mundu makigeria kwigitira wene ateti na kuruvu kandu anini muno uguo no nginyagia ithue twambe tuthome tondu andu aria tuticaguraga andu a Rwanda ni ngwiraga maita maingi ti andu a DRC ni a Kenya ni baba ni maitu ni my brother twacagurana miaka 5 ri ni tuikare na mundu ucio akone ruo tukuona tuone ruo akone guteithika tuteithike no edi tutigetumetwo kanua ga kwaria riria twahinyiririka shesheni hakuhe nawe.